Gathashia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ngathira mbere ngigucokagiria ngatho we uratwirorera kuma uria tukorirwo tukiambiriria tabarire ino ya gukenga ari muthenya wa Sunday kana ari go muthenya wa muico wa ni Sunday ya muico ya mwaka wa 2018 na ni muthenya mwega muno wa kirathimo ni tondu ona gikondu na maundu maingi ungiuga Ngai agwikire undu wa mbere ungirahira Ngai ni ati ni atuma wone Sunday ya muico ya 2018 ni na ringa kena muno ni tondu guku thiini wa studio ni ndimbutuiku muno na gakiga ndi mundu murathima ni tondu ndina ndungata ya Ngai kuma kuria mwena wa Ruiru etagwo Pastor Chege na ni njui muthenya wa muthi ena ndumiriri yaku igie muthenya wa muico wa 2018 kana Sunday no ya muico ya 2018 na ni njui muthenya wa muthi ni gutuika kirathimo thiini wa muturire waku ni ngeto Makumbi pilot tabarira nayo ni ya gukenga na tabarira ino kuhege mwihoko na kirigiriro igatigirira no wamenya ruciro waku ni rwega kuri umuthi ndunjitikiria ri unyite mugeni mutungatiri nigetha atugeithie wona atugeithia atwire kuria ahunjagia na rietwa ria kanitha na service cia ithiaga atia na thutha ucio ri ni egwitira atiriri ni ndumiriri iriku Ngai amuhe hindi ria eguka guku gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Pastor Chege kwero atia Tina uru mwathani agocwo Bwana asifiwe sana. Amen. Karibu sana. Asante. Ni ndakena ni tondu wa gwitikira guka na gutiga mihango yaku ona gutiga kwamba gutiga kanitha ugoka Ngai wa moyo arokurathima. Amen. Na igwe karibu muno guku wa Gikuyu TV. Na ni njendete ndungata cia Ngai na hindi ria ndacererwo ni ndungata ya Ngai ni ngorwo ngimenya ati ndi mundu murathime na ni njiguaga ona giikaro giki ni kirathime. Koguo amukire ngatho kuma guku wa Gikuyu TV na kuma kuri nie mwenyewe. Okay. Na ritana kuria maundu maingi na tutanahunjiria andu aya ri Sunday ya muico wa mwaka uyu wa 2018 ri Ngai ni aturathimete muno gutuma tuone Sunday no twina thayo no gima wa mwiri tutari itanda-ini na ndukiambia geithie eroreri a Gikuyu TV murori wa Gikuyu TV ndakugeithia thini wa ritwa ria mwathani hamwe ritwa jitagwo Pastor Joseph Chege kuma kanitha wa Jesus the Way Ministry haria Ruiru hau Thika Road hakuhi na thukuru wa Zitek ukituka hau kuona kanitha wa icio wandikitwo Jesus the Way Ministry nida kugeithia ndaukaribisha thini wa gibindi giki thini wa television ino ya Gikuyu TV. Yes. Thank you muno waiga ukoragwo haria Ruiru hakuhi na Zitek na kanitha uri ofara-ini uguo mundu akihituka ni ukuona kanitha wina icio na hihi service yanyu kana muthia kanitha ri umuthi Sunday mwambagiria thaa cigana thaa kuna service irathi na mbere in fact hindi athira service ya mbere riu tuingira service ya keri na ndauga nyambe njuka kwa Gikuyu TV niguo hunjirie muthikiriria witu arafu njoke nguthuke kanitha-ini tugithii na mbere na service ya mbere ambagia thaa 1:30 nginya thaa 3:30 ya keri kambi thaa 4:30 nginya thaa 7:30. Thank you muno tondu wa gwika gitio kiu kinene uguo gutiga kanitha no goka na hii ni mukoragwo na service cia gatagati ga kiumia tukoragwo na service gatagati ga kiumia tukoragwo na service muthenya wa Thursday kuma 5 guthi na mbere na tukoragwo na service muthenya wa Friday kuma thaa 4 ni kesha tukao tukumugima kuhoya na tukoragwo na service itagwo 1-on-1 ire ni ya niguo ngoragwo haria kanitha-ini kuona mundu wothe urenda kunyona niguo Saturday kuma thaa 8. Thank you muno. Kiuria kiingi ingikuria ni ati makanitha maingi ni mabangite kesha rucio ya kurugia mwaka hihi kuria kwa Ruiru ni mubangite tuna kesha nene muno tukamemberia thaa 3 tuthie na mbere turuge mwaka na turikie tugathie tukarikia kindu thaa 10 thaa 11 niguo koguo tukarugiria tukaingira mwaka mukuru turi na tukinga mwaka mweru. Thank you muno mutungatiri na riu ndirenda gukuhe kanya gaka uhunjirie andu no mbere ndaya ni twendaga ni nyendaga riri tondu tabarire ino ikoragwo ya kuhe mundu kirigiriro na ikahe mundu mwihoko hihi kwi mundu rakwirorera uguo utherete uguo therete akaiga mundu uyu akurite wega muno aciarirwo kundu kwega muno na agikora maundu mothe me mega na niki atwikire muhunjia hihi ni uri karugano ka muturire reke njuge guthera uguo ndathera umuthi he handu ngerete niguo na hena kamuturire karitu ngerete
na kamuturire kau ni kuma ndi munini guko guthoma nginya ministry mawira ugu mathina ja mareti na maingi muno niguo na ingihutio ndu umwe he ndirarite thina muno ucino hutie ndi haha riu ndoka Nairobi na ngienda nginya kwiyuraga no ndiuragire tondu ndaririkanire thiino wa ngoro yakwa he mundu njetereire ngamuteithia ruciu tondu thina uria uragerera umuthi ni ugateithia mundu naguo ruciu wi thukuru na thukuru ugithoma ni uri ha fees na fees yo ndihagwo na mbeca kuguo riro uragerera mathina ni ta kuriha urariha garama niguo ruciu gakona githomo gya guthomithia mundu ungi niguo ndingihotete guka haha ndingihotete guteithia andu korwo ni ndiagereire handu thome riu handu ho ndagereire nginya gakinya handu ha kwenda kwiyuraga no hariritie nginya haha niguo hote guteithia mundu ungi ni kuguo nayo we uragerera ha thina munene menya ni thagara morariha ruciu no gathomithia mundu thank you muno tondu wa wira ucio ati no wendete kwiyuraga no ndwiyuragire tondu korwo ni weyuragire andu aria ureithagia na andu aria uteithagia matingire mundu wa kumateithia kana ni mangionaga thina muingi muno koguo thina uria uragerera watwira ati ukigerera mundu akigerera gathina-ini fulani akoragwo thukuru akwa thukuru nigetha agakorwo thutha wa matuko maroka ri agaikaria andu thi kana akera andu ni ndagerete kaundu karitu gukira kamuragerera koguo mutikerute muoyo tariu niguo thome horo wa gutangatha no arihire garama niguo wariha ri umuthi wi haha niguo urathomithia riu nikio urariria andu koguo gutiri kwambata iguru utambite kugerera handu niguo nawe hote guthomithia andu angi uguo muturire muritu ni thukuru niguo muturire muritu ni thukuru thank you muno ndu wacigo cia goro na riu ngwenda gukuhe kanya gaka ni tondu muthenya wa umuthi india turarikanire ni uguka guku gwa Gikuyu TV na ndirakwira nugo gukorwo kihunjia Sunday no ya mwisho wa mwaka wa 2018 ni njui he kiria urahoire Ngai na arekira thiini waku kiria uguka kwira andu aria maratwirora guku gwa Gikuyu TV no nyende utwire atirire ni ndumiriri iriku hihi iyo woka nayo ya mwiroreri wa Gikuyu TV okay ndumiriri ndoka nayo thiini wa muthenya wa umuthi ni ndumiriri koretwo ngimiaria muno mwaka uyu uhoro wa mithingi na muthingi ni undu uria ureka umuthi niguo ugaguteithia ruciu niguo na andu aingi riria turarikia mwaka mamoraga wira wa mwaka ucio mukuru tondu marambia mwaka ungi mweru mwaka uyu wa 2018 maria wikite ufatie umakinyiririe tondu nimo meguguteithia 2019 niguo na mwaka wa 2018 ni muthingi wa 2019 niguo koguo ungiremwo ni kumenya ati ni muthingi uraka na turatwakaga ona ikorwo ukinyite ku mwaka wa 2018 no nginya wikarirwo ni wa 2019 niguo na ungimenya kurumia maundu macio ma 2018 mega ukiingira 2019 ndungigia na gutebeba niguo no gituma andu aingi matebeba tondu ni guthikiriria nginya Januari andu aria mararira tondu matikire mwaka ni guthira urathira koguo no manine kindu giothe ndarakia enda kwitania na hitania andu mundu gikarite mwega akoretwo kanitha-ini kurikia mwaka niguo aranyua kana ageka maundu matari mega mundu ungi akoretwo na mbeca agathukia biashara tondu next year mwaka ugiuka ni akahingura ringi riu fati kumenya ni wega kurumia maundu macio uachievete 2018 tondu 2019 ni magaguteithia na achievement of mbeca kwi arata ukoretwo na 2018 niguo marumie ni ukamabatara 2019 niguo kwina investment wikite ndukamiurage tondu mwaka ni urathira ni ukamibatara 2019 niguo undu obwo nginya afya yaku
okorwo ina afya njega Ĩĩ. ndukamithukie na thigara ndukamithukie na njohi nĩma ndukamithukie na kwagana tondu afya ni ukamibatara 2019 koguo undu wothe ureka ukirikia mwaka umenye ni muthingi niguo kirikano kuga atiriri thini wa Sam ni thaburi 11 muhari wa 3 mithingi ingimomokari aria thingu mangikatia niguo na mithingi no imomorwo na kiria ngoma endaga ni kumomora mithingi andu na mithingi andu haria makinyite nima hau ukinyite we mwana ndukareke hitana muciari waku ni kumfatara 2019 nima we muthuri ndukareke muhitana mutumia waku ate ni undu wa raha cia mwaka ugithira 2019 ni ukumufatara tondu umithingi ingihitia inainio andu aria thingu mangikate na Jesu akiuga atiriri thini wa ibuku ria Matthew 7 muhari wa 23 hau uguo ona uhumburi no wone aragi uhoro wa uria andu kwari na aki eri umwe ari mugi ungi ari mukigu uyu mugi ri akire nyumba yake iguru ria ihiga nake uyu mukigu akire iguru ria muthanga uguo ni kuga atia uyu mugi ri ambire akieheria tiri uria muru agiaka nyumba yake thini wa muthingi murumu niguo nake uyu ungi mukigu ri akire tiri iguru uguo ni kuga atia uyu mugi niendaga yani niajaraga kana akamait muthingi thini wa meciria make ni akwa kimenya atiriri nyumba ino ndabatara rucio niguo nyumba ino tukuingira tondu mone ndakinya tondu mone ndaka ni ndirabatara rucio ni ndamibatara rucio na riria gukire maundu ma kuhuhukania maundu ma kuhuhukania mokagira mundu wothe niguo either kana we muiro we o we Gikuyu wiki mundu wothe ni ageragira mathina niguo ona tawe we smart yo mathina no kijogerere no kirege tuma mundu ahote mathina ni muthingi ure naguo muthingi ure naguo ni tuma ahote mathina na kikano kiugaga ati riria kokire kihuhukanio nyumba ya uria mukiu ikimomoka na mururumo munene muno niguo no ire ngide amomokire niguo no cio thenshagarire mathina koguo ri ni njuri andu ikimena expectations ya 2019 mugutire mundu wetagirira mwaka ungi uke one mathina andu othe makona high hopes mundu atari wira arauga next year ningona wira mundu atana biashara uga mwaka ungi ningona biashara mundu atahikanite uga mwaka ungi niguhikania o mundu othe akona expectations no makariganirwo atiriri expectations ya kukigutuma citimie ni uria we urekire 2018 ni raria muno tondu ni muthingi no ko uwe mugi mundu mugi eciragia horo wa muthingi haria kinyite na muthingi uria murumu wigone kia Ngai amen na kiugene kia Ngai ri nikio gaka witikio wa mundu undu witikio no wa ngoro ya mundu kirikano kiugaga witikio kaka nundu wa kugwa kiugo na gukiigua ringi na ringi na ringi na ringi niguo uringi kushauri we muthikiri wa Gikuyu TV mwaka ugithira ono korwo ndukoretwo na hinda ria guthi kanitha ono korwo ndukoretwo na hinda ria kuigua kiugo kia Ngai ni wega ri wambie kwihe nafasi ya kiugo ono korwo koretwo we muru biu mwaka ucio uri ugucenjia mwaka ugithira niguo guguteithia horo wa mwaka uyu ungi tondu ko mundu mugi uri cirio horo wa muthingi tondu mundu uri cirio horo wa muthingi ni uri igwa kiugo kia Jesu niguo Jesu augire mundu igwa ciugo ciakwa agacihingia niguo mundu uri igwa kiugo kia Mwathani agakihingia ucio no ukorwo na muthingi ura murumu koguo ngikwira atiriri mwaka ugithira
ni wega wicire horo wa muthingi na muthingi yo niki ni kiugo kia Ngai niguo wirikire thiini wakio urikire thiini wakio urikire thiini wakio ugukorwo wi very strong na he kiugo kia Ngai kira kirari horo wa marriage ukorenda successful marriage he kiugo kia Ngai kirari horo wa besha he kiugo kia Ngai kirari horo wa nginya githomo eko we murutwo nginya mwana munini kiugo kia Ngai kirauga te thoguo na nyukwa niguo ukona matuko maingi kiugo kiko no giciria uguo ri nduri na thina wa gwiciria ati muturiro waku ni ukuteka cut short so ungikorwo na time ya gwiciria kiugo kia Ngai thini wa gibindi giki uthi kanitha-ini igigucauri ta ndungata ya Ngai no korwo we ni wendete raha tondu kimusimu giki andu aiki kira kimakua muno ni raha na raha ni njega no raha ndukanathie raha irakuraga tondu mawiko moru ni kwiyuraga na nita kumomora hari ori koguo ngikwira raha iria njega ithini wa kiugo kia Ngai ingikuwa advice thie kanitha-ini giana hinda ria kuhoya ngine hende guthikiriria kiugo kia Ngai thina hinda ria gutarwo no tarwo ni mamu wanyu no tarwo ni baba wanyu no tarwo ni muhunjia andu ayo the bakoragwo makiaria maundu maria mega magugwaka andu aya no magiguteithia ukona muthingi murumu na mwaka uyu tukiurikiriria ninge ndurikie wega tondu uri ukurikia nigo kwamua 2019 guikaratia niguo na ninge kwa advice please tugetikire kumumura undu mwega uria wikite no ko ndukoretwo na undu mwega ambia gwika niguo thie kanitha-ini na ikona tugwetera githomo tukona ihinda ria kuhoya tukona ihinda ria guthikia kiugo kia Ngai ngoro citu tukona hinya muingi na kuthini leo tukiingira mwaka uyu ungi mathina maria megwa tondu mathina no nginya moke mundu gukwira gutiri ndugacame na mathina ni ukuhenia arakuhenia mathina no nginya ucamani namo kira gituma mundu ahote mathina ni kira githini wake niguo aikorwo we strong wina hinya thiini waku wina muthingi imara mathina ma 2019 no kumahota kora nume kuiga biashara o toria kurari mahingire 2018 no we ko strong ndukahinga yaku niguo kwa andu maisha ma marahaganire muno 2018 no we ko strong 2019 ni ukahota niguo ni ukahotana miaka ndiri tofauti neta uria umuthi twi Sunday rucio ni Monday niguo is the same thing riu ariaraga the same thing niguo riu ubatie kumenya atiriri maundu maria ugereire 2018 aikorwo gutiri undu ureka kumacenjia no kumagerera ndanona igima kiuga atiriri mwaka uyu ni undandehere indo njega mwaka no ukorwo na kindu kiega no uyu ukorwo nduri ready tariu ri nituge ni gathimo tagaka ndirakuhe na ni ukunjite moko niguo ukunjite moko ri thimo no gukuhe atia ndungihe riu mwaka Ngai no akwa ready zitirathimo nyingi muno no we nduri ready na ukorwo ndenda gutariria wega ni ukorwo wina muthingi murumu mundu utenyenyaga ni ukuhota kuhotana 2019 niguo no gukorwo we wikarite o uguo kwani metagira ruhuho yani aikarite uguo eteiria Ngai amurathime Ngai oka kuhingia kirikaniro thiini wa mundu na ni kiugo kiria ekirite thiini waku oka kuhingia kiugo kiria utari niguo uthire ukahinga riwe ko na kiugo kia 2019 kia Ngai ri ugwetera mwaka ucio uthire kuko niko ndako advice mwaka ugithira etha hari hena kiugo niguo handwo thiini wa kiugo ugie na muthingi murumu niguo tondu kiugo kia Ngai gitucenjagia karata itu gitucenjagia uria twiciragia gitucenjagia uria turitaga na andu ugona mundu thamya kulirite na andu na kiugo ugona mundu
ena mitugo miuru mundu ndena kiugo thini wake niguo no akitake time hinda riri aingire thini wa kiugo kia Ngai thie kanitha umuthi ni Sunday Jesus the way ne hingore no uke na kanitha ucio ungi hau hakuhi twari kibindi giki na ndungata ya Ngai niguo ingira kanitha-ini thikiriria kiugo ni turarugia mwaka rucio ona kondo gatho kinya Jesus the ministry ruiruri hau uriri nduingire niguo uhonio kiugo kia Ngai ugie na muthingi murumu uhote kuhotana mwaka wa 2018 2019 sorry 2019 no we wathi tondu kwa ndu ikebe kurugira njira nyingi tawe mundu thaici ni hende kuharagania marriage yake kuya kamundu na hau atige mutumia na ke mutumia coke amenye kuharagane riu ndugeke uguo tondu ndamenya ndikwa ndorire 2019 niguo 2019 ni njega kuri andu aria married 2019 ndakwira irategemea 2018 muthikira wina go 2018 niguo raguteithia 2019 thank you muno mutungatiri na turaririkania mwiroreri ati horo cio wi thiini wa ibuku ria mathaa 7:24 ni 24 yambiririe hau 24 horo wa aki acio eri na kiuria ingenda gukuria kana he undu ingenda ukorwo ukitariria na njira ya wandanduku tukindikiririe tondu tutigetie ndagika 5 uguo kuri andu kana gwika joke gakoretwo gagikorwo gagithiuruka social media ati ukona mundu andikite ati gutiri hindi ndikarugiria mwaka kanitha-ini ni tondu ndarugirie mwaka 2017 kirugia mwaka njuke 2018 muhunjia anjirire ati 2018 igukorwo mwaka wakwa na mwaka uyu ndarikiriria ndina thina muingi muno koguo ndikarugiria kanitha-ini mundu tocio uraria kana wina meciria ma muthemba tocio ungimutara atia ni tondu wa kiugo giki muthingi muhunjia ahana kiugo kia Ngai niguo na ni ta mbegu ahandaga niguo no mbegu no igwe handu horu ni Jesu augire mbegu ndingimera niguo agikorwo kiugo gitaruta wira ti muhunjia ti kiugo ta wirore we tondu andu aingi macokaga kuririkana promise tondu promise kire kiugo Ngai akuhe ni kire instruction mwaka uyu ri ni mwaka mwega niguo ni ngukurathima na ni ugutherema njira ciaku ni kuhinguka arafu waigua kiugo kiu we ugacoka ugathie guikara ta thi ni uikara ta kiugo kiu throki na kiugo atiriri mbegu ira yagwire handu hanoru ni andu aria maigua kiugo na magakiiga ni mundu uria wamukiire kiugo kiu agikiiga niguo when celebration ni testimony omothe ni wira araruta na all is not lost thie o hau thikiriria kiugo kia Ngai niguo kiugo kiki nikio kihinya wake wa gucenjia ti muhunjia cenjagia kihinya wakio kuguo amukira kiugo kiria gifuate na wakihifadhi wa ngoro yaku 2019 ni go celebrate neka kama no tondu wa gutariria hau na njira njega tondu andu aingi ndona makiandika Facebook ukaigua ati muhunjia witu ni ahenirie koguo ti muhunjia wa kuhenirie muhunjia henanagia muhunjia henania ati ni kiugo kia Ngai aguthomera ni kiugo kia Ngai aguthomera na nikio kiugite mwaka the year of God's favor ni mwaka wa yani mwaka mwega in short na ni mwaka mwitikiriku niguo ni mwaka andu mekuya na kibali no ri we na weri he uri kiugo kirakwira tondu he Ngai awakaga na ithue Ngai ti datutwaraga ta puppet ati uri arenda we Ngai awakaga nawe umuthiri ungiagire kuingira haha ri Ngai ndae kuhuthira niguo
koguo no nginya ume gwaku withambe wega uheta iyo ukihaha waririe muthikiriria ngai akuhuthire niguo riu no go muturire uhana tiga gweterera ruhuho kiugo kiu waheo rutira kiugo kiu wira niguo yes na tukirikireria ni ati mwaki uyu umwe ndirona ati akire muthanga iguru ucio ni mundu utendaga kunoga tondu endaga o kuhurahuria muthanga acoke aigirire nyumba na nikio nginya hindi ya ruhuho rwokire na mbura ekiura nyumba yake no kuharagana ya haraganire koguo ni harabatara ukinyukie ikinya ria witikio yeni nigetha mwaka uyu turathie kuruga ukwagirire kiugo ukinyite kuingire thiini niguo success kana guthi na mbere kuma thiini wa mundu niguo aikorwo thiini waku kiugo kigitire thiini waku ndugitire ndikikaruta wira no nginya wambe wetĩkĩko kiu gikuingire uyu niguo muthingi gikuingire wambie ku behave ta kiu wambie guikara ta kiu warie kiu kone kiu gi thiini waku riu kuma hau he hinya uriuma thiini waku urigeragia undu ndurigwa ngoro wagothwo na guko uraigwa no guthi na mbere niguo na rocio no successful thank you thank you no mutungatiri Chege na nindona kana nindaigwa ona ni ati umuthi ni twagia na kiugo gia kuhinga mwaka ati muthingi tumenyerere muthingi na muthingi niwo ukwiyenjera hihi muthingi waku ukwenda kwenja handu hegai kana hihi ukwenda kwenja muthanga iguru gugu we no ukwiyenjera muthingi ti muhuti ugukwenjera ona ti mundu wanyu ugukwenjera ona ti muciari waku no niwe ukwiyenjera ni ndakera muno na ndacokia ngatho ni tondu wa kiugo kiu tondu ni giguteithia mundu ugukwite ngoro akamenya atiriri tondu he mundu ugite ati geretie miaka miingi gutungata Ngai na ndionaga ta Ngai anjikagira undu koguo mundu ucio ndakanoge amenya ati muthingi niguo ukoragwo wi muritu muno nyumba ino gikarugama ri kindu kiria mukiagire mwene nyumba ino ri muno ni muthingi nima tondu hindi ria muthingi wakinye wabatire ukiuma tiri-ini ugikinya handu heho nyumba ino yathire ihenya koguo mundu amenyere muthingi wake muno thank you muno turirikanie haria andu bangiuka kanitha-ini na gicoke tuteithie na namba ya thimu tondu wa hihi mundu wi kuraihu na no ende guka kanitha-ini na gituririkanie ati rucio twina kesha kanitha-ini muthikiriri wa Gikuyu TV njokere maritwa makwa njitagwo Joseph Chege pastor kanitha wa Jesus the Way Ministry we haria Ruiru Vicar Road wahitoka thukuru wa Zitek urorete Nairobi ni ukuona we hau kanitha munene muno all round maicicio umete Nairobi murumagira kihunguro ugakira bara wacoka waikuruka kidogo na rucio twina kurugia mwaka aikoa na rugia mwaka kaigwa ndu na rugia wiganire uka kigo kire ukamukira rucio nige gutwara mwaka mugima na nitukage na ihinda riega muno ria guguthathaurira tondu tutingihota guthathaura kila kindu no rucio tukage na ihinda ria guguthathaurira na kigo iki ni gakuingira gia kuingira ni gagucenjia na gia gucenjia we ni ukuria matunda makio so mwathani akurathima nayo kawega namba ya thimu na ndamno muno tumihuragira na SMS ni undu wa na mbere ciothe ciko thimu riko ciuguka na SMS ona wandika ona igikorwo na thomo ndeke ona nginya thomo ndeke wengi niguo ona SMS no cingire ci 20 kana 10 no thimu ingiraga imwe niguo koguo hote ungiandika SMS niguo wega na nitugugucokeria tukwaraniria nawe na nitugutariria namba ino ni 0741 20 1155 0741 20 1155 namba wahura ni ukunyita ni utume SMS ni ndi na namba iyo na SMS yaku ni guthoma na tugucokeria na tukuhoya nawe na Ngai ni agukurathima nigetha turikirerie na mahoya no nyende ukigeithie andu eri no kigeithie nginya andu mutungataga nao kanitha-ini
wa mbere nyambe ngeithie mutumia wakwa nyendete muno etagwo Pastor Mary na Mama Emmanuel na kahĩĩ gaitũ getagwo Emmanuel na njoke ngeithie andũ othe a Jesus the Way Ministry pastor aria tutungataga nao na Pastor George na Pastor John na Pastor Joseph we kanitha wa Kabati na ngeithia andũ tutawĩra nao kanitha-inĩ andũ ta Peter no wa dhahabu na andũ othe a Jesus the Way Ministry Ngai amurathime na mugie na ihinda rĩega na njoke ngeithia aciari akwa niguo baba itũ gotagwo Kamau mami itagwo Wairimu na Ngai amurathime ukorwo murerete muhunjia urateithia andũ brother ciakwa na sister ciakwa arĩa hothe mũrĩ Ngai amurathime andũ othe amununga Ngai amurathime thank you muno nyende tũrĩkie na mahoya kwa ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha gĩkwohore ũthiĩ kanitha-inĩ okay reke tũhoe nawe mũthikĩrĩria mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagucokeria ngatho nĩ ukorwo na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka nginya hatwakinya na mwathani ndahoera mwĩroreri witũ rwa Gikuyu TV utuĩke wa kũmũririkana ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte araigua ngoro yake ndĩ na hinya ndamuhoera hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nake ũrĩa ũkenete agakĩrũkwo ndamuhoera agĩe na kiasi na nĩguo ahote kwĩmenya na ahote gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahumbĩra mwĩroreri witũ na thakame ya Jesũ Kristo mwathani ũmũrangĩre na ũmenyerere gutire ũgũkua barabara-inĩ gutire mũtũrĩre wako kuharagana mwaka ũgĩthira mwaka ũkũrĩkia wĩ mwega na wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoera mwathani mwaka wa 2019 ũrĩa ũratwĩrorera ndakarigret nĩ mwaka wa 2019 wako wĩ mũru ndamuhoera ũtuĩke wa kũmũririkana na kũmwambararia na ndahoera television ya Gikuyu TV ina bena kumithege na kumirathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twana twĩtĩkia amen thank you muno ya kurathime wathi kanitha-inĩ ngeithanĩria muno na ukibere Ngai ariheane mahinda nĩ ndĩgĩcera kanitha-inĩ nĩ gũcera ona batucere thank you muno na Ngai akurathime na no ndĩgwĩta rĩngĩ tondũ nĩ wandathima na warathima mwĩroreri thank you muno mwĩroreri nĩ twakena na twacokia ngatho nĩ tondũ woguo waikarania na ithuĩ watwĩrorera nĩ njũĩ nĩ warathimwo na nĩ wanyita ũhoro wĩgiĩ mũthingi na rĩu angĩkorwo nĩ ũrakuĩte ngoro kana nĩ ũgũkuaga ngoro karigwo atĩ ona tondũ Sunday ĩno yakinya ya mũico wa mwaka yakinya njĩke atĩa na ndiũĩ nginya mwaka ũyũ ũngĩ ũroka ngũkorwo ngĩrora nakũ nĩ wega ũmenye atĩ nĩ twaheo topic njega ya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ mũthingi ũrĩa ũgwaka tũkĩrĩkĩrĩria mwaka wa 2018 nĩguo gatũma ũthiĩ na mbere 2019 niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera nĩ tondũ ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Sunpark Mukenya aranyonia nĩ ihinda rĩa kweherera DJ Montaji mena Spashakoi nĩgetha makorwo makĩingĩra mĩtambo-inĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ rũciũ ciĩhanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga ũgĩe na mĩaraho mĩega kana ũgĩe na mũthenya mwega na Sunday ndathime na ndikuriganirwo ati Bishop Jeremiah wa Werwa Church of the Lord ni ekunjirite ati nguririkanie we muikari wa Dandora ati rucio turarogeria mwaka kuria Dandora tona na muthenya wa rucio nigwendete bye bye thank you